Athuri thai. Thai. Amaritwa ni moro wa Njuguna. Mumbui wa mbari ya Kingo. Marika meri ma wathani ndi Maina. Na o rĩngĩ nĩ ndatũka haha twĩna athuri a haha nĩ megwĩta mbura thutha ndatugia atĩ ũyũ nĩ mwaka mwerũ nyambe ndĩmũgeithie na ngeithicia mwaka mwerũ ndikoretwo ndĩ gũkũ kana ndĩracokire ndĩracoka kuma semester kana kũhurũka kũrĩa ndĩrarĩ Kenya arĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria no tũgũthiĩ very briefly na ndĩmwĩre atĩ twĩ haha na athuri aya no rĩkoretwo ndĩ very busy na nĩ gũkorwo ndĩ very busy ũguo mũtigũkorwo mũkĩnyona kwa ihinda na kwa ihinda no hĩndĩ ĩrĩa kũronekana hika mweke kana ciaca cia Kenya nĩ ciahũra mũno nĩ mũrĩnyonaga twĩ nao no nĩ ngwamba kũra hanini for the time being na mũnjohere tu tondũ there is no bad blood between my friend here and my friend here nĩ atĩ maũndũ marĩa ndĩ namo nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa ciaca cia gũkũ nĩ ngoretwo play a very low profile and rĩu nĩ ndĩraririe na nene both locally and nationally maranjĩra they need me most tondũ thirikari twĩna gũkũ ya Swedish Democrat nĩ social democrat twĩna twĩ hau gatagatĩ-inĩ ga kũhũrwo na kwaga kũhũrana rĩu maranjũria njoe time ĩyo nyingĩ mũno gũkorwo ndĩ kĩama-inĩ full time na rĩu nĩkĩo ndĩraigire ciaca cia Kenya nĩ ngwamba kweherera hanini na nĩ ndaciarĩra nĩ ũndũ ũrĩa kwagĩrĩte Kenya mũno no nĩ maũndũ marĩa me gũkũ marĩa ngũtwarithia na mbere na nene tondũ nĩ maranyenda gũkũ guo nĩkuo ingĩcagũrĩtwo rĩ nĩkuo ngwamba kũruta wĩra ũcio no tũrĩ o hamwe athuri aya nĩ ndĩkoragwo nao hĩndĩ ĩrĩa ciahĩa mũno hĩndĩ ĩrĩa gĩatuĩka gĩgũitara nduma rĩ nĩ mũrĩnyonaga ndagĩcoka haha ũguo ũguo tũrĩ o hamwe no mũnjĩtĩkĩrie tu please ngorwo ndĩ ciaca-inĩ cia gũkũ Sweden tondũ nĩkuo njagũrĩtwo wa kerĩ njuge atĩ ndĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa kuona atĩ mũthuri mwanake wĩ ho ndĩmwĩte mwanake tondũ ndigwĩciria nĩ mũthuri wĩtagwo Bobby Owino Babu Owino Ogili nĩ arathire kũrĩa rwa mũcinga wake ũguo na tũronio nginya video-inĩ haha arathita akagũtha mũndũ DJ DJ ũcio ona tũreragwo nĩ mũkuĩro ndanagĩkua ngai nĩ amũteithirie no eharĩ mahututi rĩu tũraigua atĩ ciaca iria marahũra nĩ gũthiĩ kũmũthaitha atiga kuga atĩ kĩciĩ no ĩthirĩre oro hau egũthirĩra hau Babu Owino rĩ ena history yake ya maũndũ marĩa aneka reke tũigue a Uhuru na Raila arĩa maranyitithagia mũndũ ta mũcukuria rĩ nĩ ũndũ wa petty issues rĩ why has the Matiang not reacted on this one atĩ gũtuĩke atĩ mũndũ ũyũ nĩ ohwo na ohwo biũ tũmwone kamĩtĩ ndigũthiĩ na mbere na maũndũ maingĩ tondũ ndakwĩra ndĩrenda gũcoka ciaca cia gũkũ ndĩrenda gũcoka cia Kenya mũno no tũmenye atĩ Babu Owino nĩ ohwo no ohwo na gĩtĩ kĩu gĩetherwo mũndũ ũngĩ tondũ angĩkorwo tũraria ũhoro wa building bridges rĩ na ũhoro wa unity na kĩa rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ aruta mũcinga mũhuko ũguo agũtha mũndũ rĩthathira nĩ ĩronekana nginya mbica-inĩ rĩ what are you telling you as a Kenyan judiciary I feel very ashamed as I go to this Swedish politics thia atĩ ngoragio ciũria atĩ kũrekĩkire ABCD how has your government reacted maũndũ macio nĩmo marandura mũno na ndaigua hinya na nĩkĩo ndwambĩte kũra ciaca cia gwitũ nĩ ũndũ wa thoni ngora ciaca cia gũkũ nĩ ũndũ wa thoni no rĩu rĩ ndacoka kuo nĩ twambe tũcokerio kĩũria gĩkĩ nĩ Matiang'i ũyũ nĩ akuohwo tondũ nĩ ma gũtirĩ na evidence yarendekana ĩ hau ũguo nĩ tuonetio video na kĩrĩa rĩ arĩa akuohwo niĩ mũmenye ũhoro wa ciaca cia Kenya nĩ ndarĩkania nacio na ndigacoka hau rĩngĩ tondũ tũtingĩaria ũhoro atĩ tũrĩaragia na maũndũ makonekanaga Uhuru Muigai wa Kenyatta tũgagũcokotire mũno athuri a na magucitie ũguo na tũkĩoya delegation ya andũ makĩria ma 120 people maimĩte Scandinavia tũgĩgũthura tũgĩka ABCD you are disappointing us hakerĩ njuge kũrĩa mũkungu mũkungu nĩ ndĩroreire ũhoro ũcio wothe no ngorie atĩrĩrĩ BBI nĩ ciaca cia ODM kana nĩ building these bridges ĩrĩa tũraragia ũhoro wayo na nĩ kũrehe katiba ĩratũteithia kana nĩ mũthiire kũu kũhũra mũndũ wĩtagwo William Samoei ana Pruto rĩu ĩ Pruto no akorwo na shortcomings ciake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ shortcomings ciake thĩinĩ wa Kenya
No mogiri ya temu tu kata nwe punching bag ya nyu nyu oh de la temu tira kure BBI de kato abe tu ya te uru ni rekile kamo no no azuri de azuri ya mari oh mazi ma zode kyo oro oro don't make it political leke oro ozo de kone ya rea magere ide de kama togori ya de kia dua siyasa makoma mekore ya backseat no na dagi te kia 2022 no rogi na kia prime minister no rogi kia igi de yo kena siyasa siyake. No, horo yo to no mwega muno wa BBI ri to support tu era to tokia kana to dwara duru parliament ka to to ale freedom wa bi odire ra hau turekio zio to di chapter weki wa kere jokeri uhuru muigai wa kenya ta to ndo hindi cio tukira gona ku hura to huraga uhuru to sokeri gatho to ndo thuza wa thuri a Mount Kenya na atumia Mount Kenya ma MP kwaria uma ri no radile ureko no kire rekire mahitia no kuingata kiunjuri to kiunjuri da era mahitia macio manene to rwa mumire besa besa jura to kire kunengera munya ri ni ungiekete uguo kafere no horo cio gathie na mbere no wira gwatiriri mundu muwe kiwe kuini ate igikume na no nginya gwethere mahitia na gwethagira mahitia ona no ndute ngari yaku miruke niguo tuke ne yago wathi niguo ko criticize kyojori dai na theno cio munene turu tuwi kyojori kira re kira mahitia manene ni gukorwa ati ni aragia uma na arakwiraga uma ndareke tukwira uma ucio arakwiraga no gurerwo ni amose skuri ya niguo rerwo ni arigathi wa gacagua niguo rerwo ni arisi wahome niguo rerwo ni acio muretha taga taga na niguo cio uhuru kwaria ma ngoro yaku ariri niguo rekire uraya ni besa ciano kwa kahoa kwa macani ciano kuria kungi tondu uguo niguo uma na ni marora ground irari touch na ndukahe ni uria maino akamanda na aria angi maraiga ati ni mara support andu acio ni kuhura mara kuhura okorwo ni wenda gucokia ruriri rui mukaro uthikiririe uria monerwo ni athuri acio Central Province Amosas Kuria aria angi arigathi wa gacagua aria angi maretwo nginya watumia ta aresu wa home aria marakwira uma atoni digo soha kuruta video si hedege ndamura mujohere no ndithiete na uru no ngai arorathima thuria ya mutindike hau twatigeria tondu inyu mukirena time yo nyingi muno ya gutindika ruriri na ruriri tutikagwe tumenye ati turi o hamwe na ngai uri wa kirinyaga uri wa mau mau ne kuruta ciana cia mau mau niguo dynasty si metiete kiriati he mundu ngiugathana etagwo moro wa njuguna etagwo thuku wa muirani na etagwo wa buri wa munge na gutigira hau niguo nanie ngeini vaiti muthuri murata haha tige thuku wa muirani nake agithie na mbere ndaga muno moro wa njuguna na thank you ona ni gukorwo twi nawe muthenya wa muthi ithu twi tungati cia ruriri no tugothie na mbere na gutungata ruriri tondu ruriri rugaga atiri na mwiko na igiri atiriri muigatwo na njuguma ndacokaga ni acokaga no muigatwo na kihoto ndacokaga riu uhuru wa muigai wa Kenyatta ri niä ngäamba kuga thayå bå rå ri twa kirinyagarä na nyambaga kå ririkania andå ithuä twä county 48 nä wa diaspora na county 48 ya diaspora rä nayo yugaga bå rå ri wage marä na nä kä o twaragia na rå thiomi rå tå raria rä yumite kuma kuria Narok ikagera Kajiado na Kuru Laikipia county nginya gakinya kuria kuhakana na Isioro na Samburu county kuu niku bururi witu ukinyite nie njitaga githuku wa muirani na ndi mugaciko wa mbare ya mathi nie ndienda guthii straight yo ithe wa ngina ndimwire atiriri na ni thengiu muno mora njuguna ithe wa ngina hindi ira ararutire statement ira araririe kuria Mombasa ri by the way na ndakwandikiire nginya message na kero turaigire 2020 ndi andu meranage horo wa ma ithe wa ngeretha guikirie message ona ko ndu enda kumiak no reji ri nie ndi guikirie message ya kwira umuthi waria ta mundurume umuthi waria ta statesman tondu rere ithe wa ngena wari so confident I was impressed na ngiona atiriri onwe mundu ria twokite guthura ria twokite kumuthura maita mara twa muthurire meri hindi wari through yourself ithe wa ngena he rä ondå acereirwo nä dark forces iria ugaga hindä ä rä a mwathiä te angokerwo anganeanenga wathani kwä mudavania nga atä a rä icio dark forces ithe wa ngena ciagå cereire rä hä ndä ä yo ndå rarä nacio
Todo hizo agere de aukulika diatiri. Headak forces ike siago serere ni kwa duro. Na nego mora ajogo na dakuga. Ilira kuirete atiri. The Moses kuria ne modu muru muno. The Moses kuria terathi gukwandika kinganga-ini. Moses kuria na hatiri ndu arekete. Moses kuria rakwirete muthamaki. You are naked. Na kingyo kiro naked ire. Turakio nire maudu mare orekire. Urathiro raiga iria. Niregoragwo ura empower munya. Na noe munya noe wasoka kwamba kumunya. Trade. Biashara ya adu. Munya ra munyete. Biashara ya adu. Taretu ara uri yake munya. Ara munyete biashara ya adu. Noro ure. Oke ingata kionjori ire. Wamu ingata otabete kumuhe bia. No ke ingiri ora ingiri ya ri. Wamu hekwe na bia. No idu hangi nora tureda kukwira ari. No etu tida otogo mora igate. Neko kilisa izu ate. Aga netu agira mune negete. Aga netu uga ate. Nida akura uhuru. Ora aliri eta muthamaki. Wa bururi. Wa Kenya. Na giwa muthamaki to nda hayanete difference ire. Nida rami ni stock like a political leader. Of a country called Kenya. Na. Idu hangi na. Heldo Morari Ganeiro, Okare Ria Rore, Ruito, Ramauti Kenya. Now near the only address Yaku Amauti Kenya. Heldo Rari Ganeiro Akugatere, Diaspora County 48 day, Dinaigua Ajeda Akuikemutia. Nato Aquirida Tere Hede Gratis to Aquiride, Nuria Kore Nauria Ginia Kayara E. Adoramere Mitaga Piare, Ginamakira Ministry of Tourism, near Diaspora. Na haya mudhuri weho, nane nyonare muki alienake weta kwa amadhae. Ndi hondi ya kwa dekeire ginya maruwa, haki ali horo wa diaspora. Na arana keta maruwa mega tono leire, hizu ne tuga ka kihoto, ne kihoto. Nagetu ora geta kwa. Hizu wange na county 48, dena ni presentation. Hizu wange na taro embassy ya goko Stockholm. Goko keta ka mavoroli meta kwa Finland. Norway, Denmark. Sweden, na Denmark, na Guinea, Iceland. Greenland, na Iceland. How comes ido age na embassy at Stockholm re? It's a very big embassy. Ate de gihota kuhea na passport isi jero. De gihota kufacilitate maudu kerea. Right, you know, at kevad, ate reu tu magago kutoka diye Berlin, to diye London. Ido age na oge corona, ona minister age dudiri oge muero ole. Ataki si tagi sejio. Goko diaspora re. Donia dirikari ya Tanzania re. Yare heado. Eurora kawaguo. Mena kitisio. Makaheo passport isi jero. Hede ido age na are. Ginyanie mwenyewe ne daho ete weiro osio. Nongo dirikanie. Neto heo kitisio. Togo diuroka goko. Adome ako heo passport isio. Onagotile besa nyige iko kostuo. Weo totomere ado mena kitisio. Togo di roka goko na gotire bia nyinge goko inkao thuthamu akomu na nduko thirite ri thino wa Europe gotire andu mate okome na passport icio jeru thino wa North America gotire andu mate okome na passport icio jeru hado tido kilomera bureaucracy ge ya gutethia bauri ino ya gotide gikwira ati muthamaki kuhano ona ange makunanagi oguo akavogwa ya matida magigwita muthamaki muthamaki na matirera okuonia ra ground ihana ido age na ground ihana wega na nikio reuri onani uramenyire uguo na nigetha itho ange na ri ni no nyende ucokerie timu ya tangatanga ngatho tondu riri ni weratumire weke maundu magura tangathire kuria uhoro wa iria uhoro wa kahoa uhoro wa macani uhoro wa waru nginyo na factories yo raigire ikuhingurwo ri ni undu wa timu tangatanga riu uguo ri itho ange no ani no ngwire atiriri ungikowe strategist ri na we political scientist ri tondu uthomete ri Moses Kuria niwe mudu uria wa mwiso ungienda akorwo atari kampu-ini yaku wakonduki uyu uguo ngumenyithie uguo no tondu urenda gupeitwo ni tukunia twiho ri ati Moses Kuria ni moru muno arigathe ni andu oru muno na kwanja arigathe ari PA waku you know itho ange na ndukaya gucuiya uguo ati ni John Kamlet maretwa Raila Odinga leu wetekeria ati thirikari ya ODM yathane ndironire nginyokerie wi mucemanio-ini wa security council ati njoho aikarite hau andu aria matuire makurumaga riu acio nio riu aria wina arata nao akuria ndurenda kumona ndurenda kuona andu aria makuruteire wira itho ange na wakoe mundu wa kuhuthira andu na ningi ri history no egukujaji tondu riri
o kageri kare ogeraga andu na kori ona no kori gerwo nako no nie ni ngoda gu support maundu mare urekiria ure uraririe kuria ta maundu marathi wega ginyona jire muthuru etagwa akura gwitu muirane ngerete wa buru wa mungeri be ni githairi he maundu aririe raiga atiriri uhoro wa ati andu ni ma aithia nga ni marekwa atia no ni kamanda areraga ne gora kwera muthuri ucio etawo kamanda atiriri tiaraigiria andu maraheo ni William Ruto milioni ithano maybe tokwa kire na evidence iyo na ndaiguire uhuru wa twira atiriri mundu angikura na evidence iyo nduri amitware kuria Karura ndiwe niki maina wa kamanda agethire kumitwara ithe gallery ndanathie gutwara kuria Karura kuria gwa Kinoti aige atiriri haraini marerwo marie na propaganda I. Ni mundu wetagwo Juan William Samoei Arap Ruto tondu tondu the moment o murathio na mbere gutinda mugicastigate muthuri ucio ngi nogu sympathy yake raithi ikinenehaga na gutire kindu kiuru na ithe wangera ni gukwira nii ndi mwirani wa mungere kana githuku ati undu wigie sympathy ndugoragwo na kindu kingi ni ma mwina mbia mwina power mwina machinery mwina the forces no murathio na mbere kuhaithia muthuri ucio murahura riri o sympathy na no gwarathia gitwikaga strong riu na wa buru wa munge ri twarithia hau hake thank you muno githuku wa mwirani kanjura twina ya muthuri murata wako kanjura umuthi twinake ni kaundu kega muno by the way welcome back thank you ndiramenya wira uria winaguo na andu aingi muno ni maturitie kuri uthiite and by the way tumerite na riu ni wega uguo woka kumera turio hamwe na nituwi wira waku urio huana you are a man of the people na I congratulate you tondu guku wika njura ni andu aingi matoi we muteti meciragia tukimera we muteti monaga tari itheru twina rio mageciria hihi ringi we ndukoragwo wi muteti guku by the way let me tell you Honorable Mwaura is a councillor here in Stockholm. Na riu ena wira wake full time. Rege nikio turakorwo tutirihotaga kuruta video nake. No nyingi ni wega muno ati muthuri uyu ni anyitirire ruriri. Na kona athondeke maundu mangi guku. Ta riu ri maundu maria muthuri uyu angithondeka ni mahiwa na atiriri. Tondu Kenya ni ratwika ona dictatorio ri. Ithuĩ tũngĩtua gũkinya Kenya ri. Athuri ta acio maretwa uhuru na matiangi mangituonia uru ri muthuri ta uyu ri ni egutunyitirira mbaru guku ni kuri onekaga atiriri waburi na githuku wa mwirani ri ni marokire Kenya I na maronio uru ni thirikari ya ngati iyo ya Kenyatta na thirikari iyo ya tukonia nonyita andu aingi matiri maranyita na niguo ndirenda kumera atiriri hingi hingiwe ni umwiri kungira no turakuo na urari kuo last week niguo mamenyage atiriri ta riu ni ndironire atiriri DPP ri ni ararehire athungu did you see he brought colonialists DPP akiuga ati ni ararwa corruption ni ũronire ni ararehire did you see that the DPP in Kenya the DPP etago DPP e ka DPP e haji etago no Edwin haji mudosho ni ararehiri athungu you see what I want to tell Kenyans is that we are still colonized that the British the Americans the CIA nio maete uhuru wira riu mararehire athungu guka kuonia ati nio megututeithia kurua corruption the Kenyan government Uhuru's led government is incapable of fighting graft or graft what is it called graft they are unable to fight corruption in Kenya na riu nio ndirenda kuga atiriri nio ndirenda gucoka haha hari muthuri uyu witu witagwo Uhuru ndimwire atiriri riu thirikari iyo yaku Uhuru ri kanda ino itu ri itagwo Uhuru ndira kumwira kaundu kamwe nie kaundu ndirakirire ndirona Uhuru ri kanda ino itu ni hari handu ya hihinyiru na ni wamirire wega kahinda keho tondu riri he is either the most cleverest president
or the most stupidest president we've had in Kenya. Todo arere, no Ruto, Ruto ayete besa, Uhuru akimuiro ragira. Na Uhuru na akiyete besa, Ruto akimuiro ragira. Nule ndrenda kugani atirere. If that is the case, ndrenda go challenge Uhuru omothe, ndimuire. Agikuru hado awothi dohoro wa karusele no ya kutanga tanga na saka sino ya kiri. I want to dare our president today. Arrest Ruto. Wenyi taruto ni muisi. Todrona na adhogo ya marare huori. The colonialists, the white supremacists, as your DPP harare he, moeme timu imweri. You see, that is intimidating, that is supposed to intimidate Ruto. You arrest Ruto. Uhuru mwigeye wa Kenyatta ikoguga wedu rikiri. Wenyi taruto. Ototikithio horoyo wa kutangatanga. Ototikithio horoyo wa kieleweke. You arrest Ruto guo ugaga. Aiko ni uga wadha ni waku ni waheke. Kana wewe murure. Wenyi taruto. I dare you Uhuru Muigai Kenyatta. You arrest Ruto. Stop this nonsense. Eri adu ta tuoli atuoli atuiraga atia. Niki atuoli yoka Kenyans kuira adu. What does atuoli tell us? Who's atuoli? Eh? Nuko yo yeta kwa what is it coming to tell us? Where ka tereere? Arrest Ruto if your government is legitimate. Presidency yaku Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndio tutire tuona presidency te. President turage area naga. President ugathi guko ukogati andu mahotoraga guko mahoyokaga mathiago. You see, you've divided the country Uhuru Muigai Kenyatta. Niwe wathire riri. Wathire gutuonia Ruto Timodo, and you know ugo muthuri uga Raila Odinga, if you think you will win over Ruto, Ruto is going to get sympathy votes. And you can never win any person getting sympathy votes. Netarere, netaigo ya anak, kana higo ya Ford. No gas is the matifa. The euphoria is going to be there. You can never win over somebody who is having sympathy votes. If that is your worst side, let me come to your cleverest side. The cleverest side that I'm not really. Agekoro Kenyatta nege muratu da akira. Then you are winning. Odorere. They are winning. This is a game they are playing, which I want to believe. Maybe it's a game they are playing. If he is the cleverest president or the most dumbest president. Agekoro, you are the most cleverest. Agekoro nege muratu da akira. Neguo to sway our votes on Ruto. Then you are winning because ni andrada ku assume ne game jega muratu dakira. Ni Raila murenda guikiaja. Todo Raila daka win. He'll never win. He'll never win over sympathy votes of Ruto. And the Kikuyu country is for Ruto, whether you like it or not. Na leo to androna ni murare he athunguri. In order to conclude the I will fight those white people you are calling here to come and investigate us. Uriagweka ni atiriri. Mie kwabako defend my country. Ruto is my brother. Although I have declared many times that I don't like his political ways, or maybe he's also even corrupt, but I'll be forced to fight white supremacy, because white supremacy is not going to be ruling Kenya any more time. We are going to fight against that white oppression. DPPI ita makarare riado oro wa Kenyan laws. Adhiroke ironi adhogo. You know, white people are behind us. We are still colonized. One in the video. We are still colonized. So for me, I'm going to support Ruto if DPPI thinks that mokore he adhogo negomo widye Ruto. And I think that's what they want to do. I think Uhuru is preparing because he's a coon. Because he's a house nigger. He's bringing the white supremacy, adhogo, colonizers, are authority against us, neguagwe dieruto. And we are watching, and we are not going to accept that. Kero manya abo. Kero manya abo. Itawa afuru wa muge.